Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka nĩ thandĩ cia uteti. Tukĩreha rũcinĩ rwa mũthĩ tukĩna mũndũ ũgwĩtwo Erick mutura kuma kũrĩa mwena wa Kiambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. No tukĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno tũgũtigĩrĩra atĩ we ũhana ta Wanjikũ no wakorwo ũkĩgunĩka na maũndũ marĩa twagĩkorwo tũkĩarĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Mutura ndakiuga ndũzika na Gikuyu TV tukĩrĩ haha tũgũtigĩrĩra atĩ mũtũrĩre waku nĩ wakĩgĩa na kĩndũ mũhuko. Niĩ ndĩrenda icio 500 mau. Nĩguo mũno wagĩrĩirwo gwĩka rĩ, tondũ ndakũria kĩũria nĩguo ũgĩcokie nĩ kagũre, no ũcokie ũtũme kĩũria gĩaku kũgerera 40454 ũgũthiĩ harĩa ha message ũcokie kĩũria gĩakwa. No kĩũria gĩakwa ndĩrakiuga tugaga Mũkenya wa kawaida no. A. Wanjikũ, B. Kagure. Utume kĩũria gĩaku thĩ kũrĩa kwa message. Wandike A hau na Wanjikũ kana B Kagure. Utume kũrĩ 40454 no ũrũmĩrĩre mĩtaratara ĩyo na wĩna kamweke ga gũkorwo ũkĩhotanĩra. Nĩguo. Ũrũgwĩtwo Mutura. Mbeca ici njerũ kana maũndũ maya ma gũcenjia mbeca ici ngũrũ gũthiĩ kwĩ mbeca njerũ tũkĩrĩkĩria thĩinĩ wa maũndũ maya megie mbeca. Ũtwarithio na mbere kana tũthiĩ naku? Ũhoro ũcio wagĩrĩirwo gũtwarithio na mbere. Nĩguo. No ona ndũgũtwarithio na mbere tondũ he ungumania ũrarũo naguo. Nĩguo. Tũtwarithie na mbere tondũ katiba ya 2010 ĩrĩa ithuĩ twavotire tũkĩmĩhĩtũkia nĩyo yoigire tũcenjie mbeca. Kuo mbia nĩ icenjio tondũ katiba nĩ iraiga icenjio no itigacenjio tondũ tũrenda kũrũa na ungumania wa mũndũ ũmwe na wa mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ ndĩraiga mbeca cicenjio no ta ũguo ciĩrĩtwo kĩwatho ndĩgakorwo na mbica ya mũndũ ĩtigekĩrwo mbica ya mũndũ. Aikorwo katiba-inĩ ĩroiga ĩkĩrwo mbica cia nyamũ ĩkĩrwo mbica cia indo iria tũkuona cio tairĩ ma. Ndĩrenda ciĩkĩrwo mbica ya mũndũ. No akĩrĩ katiba ĩroiga no watho. Watho nĩ rũhiũ rwa njora rũtũmaga rũgĩthiĩ na rũgĩcoka nĩ rũgĩ mbarĩ cierĩ. Koguo okorwo ũraiga ũtigekĩrwo mbica ya mũndũ kana nĩ yaũ kana nĩ yaũ ndĩgekĩrwo. Tũtikahe mũndũ gĩtĩo no akorwo no gĩtĩo. Tũngĩatigire hatirĩ rwa itĩo ha tũngĩhetũkirio ũguo tũngĩaire ta America. Nĩguo. Mbeca ciao ciĩkĩrĩtwo George Washington president ũrĩa wa mbere. Nĩguo. Na Kenya katiba itũ yatũkirio nĩ andũ ũgĩ mũno. Ndio maregete kuona ũguo nĩkĩ. Na ũtangĩnjia rĩu no tũthire referendum nĩgetha tũcenjie ũhoro ũcio na rĩu ũndũ ũcio ndũkĩrĩ na batari nĩ twĩkĩrwo katiba ĩroiga mbia nĩ ciĩkĩrwo mbica cia indo iria ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa katiba. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka tũkĩna mũndũ ũgwĩtwo Erick Mutura we tũkĩrĩ nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka nĩ thandĩ cia uteti. Na mũndũ ũgwĩtwo Mutura hena maũndũ ona tona gĩkorwo tũkĩarĩrĩria hau kabere na maũndũ maya nĩ marathiĩ ũguo magathiĩ ũguo makahana ta marecokera. Kiumia gĩkĩ ateti oro ũndũ ũmwe na atongoria kuma kũrĩa mwena wa Rift Valley oro ũndũ ũmwe na gatagatĩ ga bũrũri nĩ makoretwo magĩteta mũno makĩria makiuga thĩinĩ wa matũra mao gũtikoretwo kũrĩ na maendeleo mũno makĩria nĩ thutha wa handshake ya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta oro ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Na maũndũ maya mũndũ ũgwĩtwo Mutura wanakorwo ũkĩmarĩrĩria na ũkĩmarĩrĩria thutha-inĩ ũcio amwe atongoria magĩkorwo nao makĩaria mĩario ĩno. Hihi we gwa kahinda gaka ũhana ta mũtongoria mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ? Ũtikĩruta handshake. Ũtikĩruta handshake. Ũtikĩruta handshake. Ũramaanisha atĩ twagĩkorwo tũkĩmĩona? Ĩyo rĩ ĩtagwo public spectacle. Nĩ kĩndũ kĩrarehwo nĩgetha gĩkenie andũ. No gũtirĩ handshake ĩho. Handshake ti ya bũrũri na handshake ndĩokĩte gũteithia bũrũri ũyũ. Na handshake ndĩokĩte gũteithia makabira na ndĩokĩte kũnina mbara. Handshake nĩ ya andũ erĩ mageithanire nĩgetha mathondeke biacara ciao. Mũndũ ũgwĩtwo Uhuru kũgeithania na Raila hatirĩ handũ Mũgĩkũyũ arokĩra. Hatirĩ handũ Mũjaruo arokĩra. Hatirĩ andũ mũndũ wa Kenya arokĩra. Nĩ kũgeithania mageithania matige mbara. Na ũngĩririkana rĩrĩa mbara ciathirire mageithania biacara ciathire na mbere mũno. Andũ a erĩ family ya Kenyatta na family ya Jaramogi na ngũcokie na harĩa to monyo na tũrithanagĩrwo mũno. Nĩguo. Ũndũ ũyũ Raila na Uhuru kũnyitana ti ũndũ ũranjia na inyuĩ na ti ũndũ ũranjia nao. Ũririkane ithe wa Uhuru president wa mbere wa Kenya. Ithe wa Raila
ari munini wake naguo ari andu makurite kundu kumwe ari andu mathomire St Mary's yeri ari andu mathakagira State House yeri ona ngirikana Kenya ataka kubia kare kiraga athweli Skull Cup no konjera mogie kiraga Skull Cup aya ni andu mwaine kunene ici ngeithi cia utiri andu murokira aca ici ni ngeithi cia kuga reke tutige mbara ici twina cio nigetha biashara ya kwethie na mbere na ni ya kwethie na mbere na nikio urona tha ici kuma riria mageithanie suddenly tone hacoka mbegu ria ari haria o mbere 1963 tukio wiathi o ria hari o haria mbere riu ningire guo hacoka na nikio urona riu kwageithanio bururi urai na hope nene muno no ungirora kuma riria ngeithi icio ciokire na nikio ndenda gwitikania na ateti acio marari uguo na nikio twanoka tukaria niguo ungirora ni thina uingihite bururi-ini kana ni kunyonyete thina ni kuingia uingihite ungirora bia ni kunyihinyite kana ni kuingia kunyiha bia ni kunyihinyite ona utongoria no guthie urathie na mbere ugithukaga gitumi undu uria muru muno ni tondu utongoria uria twana korwo twina guo maita maingi ti utongoria wiciragia andu ni utongoria wa kuyenda na nikio tha ici uraigua andu a Central nikio uraigua andu a Rift Valley ni maranegena makiuga ngeithi icio ngeithi tiratuteithia ona tutanakinya kwa ngeithi ndirenda nguonie Kiambu ati Uhuru anina miaka 10 no athie kunina na baba athanire miaka 15 niguo koguo tukorwo turutite president ithue thiini wa Kiambu miaka 25 niguo miaka 25 ungirora turutite Kiambu ungirora Kiambu nginya Gatundu kuria Uhuru aimite still kuria na nyumba cia ndoro niguo ungirora heka mkae karare WhatsApp-ini kuria kuria aragiriria na no kuo president Uhuru Muigai wa Kenyatta aimite no kuo president Kenyatta ari ona gwe barara adiwo mariko barabara gatagati nema kugura kuoni ate maundu-ini maya mothe no utongoria we guku munene utongoria ucio still tuteithagia utongoria still ukoragwo we wa ithui ene na nikio uraigua andu a Kiambu ni maranegena riu twanjirie kunegena ria twari ha ka video ga circulate muno ngiuga nie njaragia Uhuru uria kire Kiambu favor iria tuheire ni ndu wa kumwe kura milioni 1 tondu ithu Kiambu twatongoririe kumuthura muno hatiri ndu atwikire na no ndiracoka uri gutire undu atwikire atekire kundu kuria kungi guothe ungirora project iria irehetwo Kiambu tiga uhoro wa infrastructure tiga uhoro wa bara tondu icio ciacoretwo ni Kibaki tene muno ore kero kege project yokite ore factory ajetie ore industry ajetie Kiambu ore ke polytechnic jake Kiambu ore college yakitwo Kiambu ya thirikari gutire koguo ni mutiganeirio hati muno twatiganeirio tene takiri turoiga twatiganeirio tene no radi shikiro ndio ndo maraishi gete oka gwika ate nini ndoi nangi kwira hatu ina ya hati ndo radi shikiro oka gwika hari shikiro na kire rokire gwika ndakura iranyitandie andu eri Uhuru Muigai wa Kenyatta na Raila no actually ni bururi iratigithukania muno ukirora bunge riu ni ndi bunge uko na njate kwa no etari urona totere turakoragwo na mwena wa NASA wiramurite wega muno na mwena wa Jubilee riu wena muthombocani utari wona andu maracia me timu imwe no ndio me timu imwe gwege kokera igua ni kiahinyiririo turacie kino ndiramateithia kwe Karejins na bado othe mekia makia Jubilee na ni maraigua handu atiroka wega kwe andu me NASA marake na ndicikino aria makuiririe Raila kwe andu me NASA maraiga ndicikino ni na bata to me kurukura ihu muno nayo ungirora riu ni confusion bunge confusion riu ni bururi we confused muno tondu handshake there is structured yarigite ko structured niki to ni andu eri maririe na thimu makiuga tugeithania niga tugeithania biashara citu ithie na mbere naguo maendeleo makoretwo makiaga kuria thiini wa gico gia gatagati orondo na Rift Valley maendeleo maya ma okorwo makoretwo magitoro mene ingi uririkane ndanoiga maita maingi muno nie ndio andu maigaga mundu witu tugithurana niki naguo ungienda wega ndukanagerie guthura mundu wa kabila yaku tondu ngithura mundu wa kabila yaku ndari pata utira kurera maendeleo tona wala yale kurera maendeleo no ukamuthura year 2013 2017 Uhuru ndari ndwekire Kiambu year 2017 yoka githurano twamuthurire overwhelmingly guti mundu no mutamuthurire niki tonde witu ona gutwera turaire maendeleo no twamuthurire ringi koro twathurite mundu wa kabila gita wa coast
no mwaka age atuthaithire muno na aturere maendeleo gwitu nigetha indo ngituka mucokia no mundu wanyu ndakamuteithia riu thaici utongoria wa bururi wina andu eri wina mundu witu kuma Central na Uhuru Muigai wa Kenyatta wina munini wake kuma Rift Valley riu maiguaga gutiri bata utinda magikira ndogo maundu ona Ruto aregakira andu Rift Valley maendeleo ri no makamuthura to ni mwana wao no na thaici Uhuru angwenda kurugama ningi Central ri ona twetekeire maendeleo ri ningi agatwira thura kucia kwa jeshi yakwa ki ningi tumira ithuothe ningi tumuthure gutire kindu ki mutino ta guthura mundu wanyu na ndio gakandarageria kuagia ya campaign tiga ikwiro mutu wetu oka gutuhinya tweke atia riu twagirwo guthuraga mutongoria wa bururi ti tone witu twagirwo guthura mutongoria wa bururi ni undu wa capability twagirwo guthura mutongoria wa bururi ni undu woria angihota kunyitithania bururi na kurehe maendeleo thiini wa bururi twagirwo guthura mutongoria wa bururi ni uria angihota kurehe thayu thiini wa bururi twagirwo guthura mutongoria wa bururi ni uria angihota kunina uria youth etenda mawira anine kiundu kiu twagirwo guthura mutongoria wa bururi ni uria mundu wothe wi Kenya angihota kuigira thani ya irio metha-ini gwake mutongoria wa bururi ageirwo guka nigetha gutiga kuhe mundu uraraga akiurirwo riria ari angimena manyumba 50 manyumba nginya matarakoma ucio no mutongoria twagirwo guthura no ti to etagwo mutura kana etagwo Njoroge to no akabira yakwa tutirwo kurora ritwa Obama athurirwe mundu muiru thiini wa America muroge to mutura wakaira gaka tuge no aheo kamwe ka okao mwicemania imwe kwa imwe na mutongoria wa bururi ungimwira atia maundu megie gicigo gia gatagati wa undu mwana Rift Valley nie uria ingira mutongoria wa bururi Uhuru wa Kenyatta niguo na twakimuthuria tore tukimwendete uria ingimwira ni ati atigia miaka 3 na miaka ino 3 nio ikuga nio egutiga legacy yake nio egutuma tugutura tumuririkanagira maundu mariku taru he maundu endaga metagwo ati big four agenda let me tell you big four agenda ni fake big four agenda utiri ndu egwika ndathire muru ndiroria toro kwina big four agenda na mwene housing iri no tarare ha nyumba thai no urare ha nyumba rutarare ha nyumba no tarai na nyumba no alo ati thirikari kina mutaratara wa gwaka nyumba nuthu milioni kwirirwo ti kweo sasa tutone twero uhoro wa industrialization manufacturing ni ha urathiete ukagura kira tugithondekeirwo Kenya gutire maundu ma no mario uria mangiario ndirenda kwira Muigai Uhuru wa Kenyatta wa njuria ko twi nake ingimwira arehe maendeleo thiini wa Kiambu turukiru kigo turatumaririkana nao arehe maendeleo thiini wa Central ingira uruto atware maendeleo thiini wa Rift Valley nigo wajuko atia mwena ucio tiga kotida nigetha wajuko atia utinda akiraramika na guteta yes no riu ri andu ahe no ndungi Uhuru ngithi kumwaria no akurie uramwaririria niki enda kuhoete kura tururikana Uhuru ndarenda kura riki ha ni uri akira kiaringirio rui ikiwa ni nikio kiaringie riu koguo Uhuru ndena horo wa gutinda akimuria ciuria uria areka thaici ni areka no ndu uria muno arorete muno thaici ni kurora uhoro wa biashara yake na biashara ya family yao kugwa thaici uria Central kureko no Kiambu kuraigu ucio ti thina wake muno turandake na kura ringi cia 2022 lukugwa no metikire uria gwathire ne gwathire no mathome no guo agitomoka muthure mundu wanyu nigetha mwikire undu na ndirakena muno Kiambu makiugiriria ndirakena muno Central ikiugiriria na Rift Valley ikiugiriria tondu irahura muguri uria othe ndurite njugite tutikwira tuthurage mundu witu mundu ukakagira CV yake ha metha-ini mundu ukegatwariria tukaigua nikie nakio thiini wa bururi no tukamuthure to ni witu na hihi gwakaida gaka nirio atongoria marakorwo makiona ati thiini wa icigo icieri gutikoretwo kuri na maendeleo mbere-ini mariko no kio maturaga na mwihoko ndirakuria ungirora na maundu mandu matenda kuigua ni ndi wa Kiambu ungijuria ni atia Uhuru ekire kuma 2013 2017 gutiri ekire Kiambu ye 2017 yoka turamuthuri na kura ithuothe niguo niki twina mwoko ta undu gwikika riu twona hinda nere thire muno riu twatigia miaka iri ehere to moga tu gukorwo wa githurano utire maendeleo makwo meku na still turona utire maundu mekikitwo nikio turageria kuga hingo ciothe aikia akura na atongoria mamona maundu macereirwo muno na nigukenera Ngai muno ati ndonete uguo tene muno ndi umwe andura maigaga tuthure mundu by the content of his character no tikamuthure tondu etagwo ta ithui kana imite kuri ithui tuthure mutongoria wa bururi kuri imite
no this gutagithurano ikiroka kana mundu wakwe muturu kana tuigwire mwega kana mupokoti kana muthweri kana muikamba kana mujaruo kana o kabila iria yothe tutikarore ritwa riu ndenda gukurikana tutanarikio niguo mundu gwitwo Gikuyu Kikwete akirungama Tanzania journalist a Kenya mathire Tanzania niguo na ria mathire Tanzania Tanzania maragia githuri kiega muno mathire makiuragia andu street-ini uria nyuma journalist muthia mugika kuhonjia andu makamuria ni mwitwo na president mweru makaiga ndugu Kikwete akorio ndugu Kikwete ni waku ukaigwa makiwa sijui mzuri lakini nafikiria ametoka pande ya magharibi matio ene kabila eriku andu wa Tanzania matio Gikuyu Kikwete ni mu kabila eriku na matirenda kumenya marenda mutongoria mwega na ithuĩ Kenya tutiyotire tukiragwo maritwa tutomaritwo maimite gwitu riu thaici uhoro uria ndurajaragia ni mugure muhuri ati utongoria kuma gutu gutiri undu ugite nitucagurage mutongoria ungiatha bũrũri ũyũ kũringana ũrĩa kwagĩrĩire na mutongoria ũngĩnina mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ ti tondũ oimĩte gwitũ kana tondũ nĩ witũ ti tondũ nĩ atwĩra thuraku na njeci na andũ mũndũ matarĩ bata. Na thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka tukĩra mũndũ ũgwĩtwo Erick Mutura kuma kũrĩa mwena wa Kiambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu Ndozikana Gikuyu TV tũratigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ makorwo magĩikara wega nĩ wakorwo ũkĩrĩ na kĩndũ mũhuko no wagikorwo ukiri mdozi tigirira ati no wakorwo ugituma anja yaku ya kiuria kiria ngukuritie kugerera 40 45 4 alafu kilomirire mutaratara uri ukiriho utigirira ati no wakorwo ukiri muhotani wa shiringi nuthu milioni urondomwe na shiringi ngiri 10 kiumia giki tuma kiuria giaku kugerera 40 45 4 kiuria kiomuthi goko bururi-ini tugaga mu Kenya wa kawaida no goko bururi-ini tugaga mu Kenya wa kawaida no A Wanjiko B Kagure tuma kiuria giaku A kana B A ni Wanjiko B ni Kagure uthi kwa message utume kuri 40 45 4 ufuatire mitaratara na ni ugukorwo ukiri muhotani ndiakona ni andu ingi muno magikiti uguo ngona mundu gwitwo Wanjiko kire kure mwena wa Murang'a ngona mundu ogwitwo Kimani uri kure mwena wa Kiambu onake akire mutambo-ini ngona mundu ogwitwo Wambugu uri kure mwena wa Mombatha onake akire mutambo-ini wa Gikuyu TV na agakiuga we ni agikorwo agituma anja yake kuri 40 45 4 mundu gwitwo Mutura ukire kure thini wa county ya Kiambu andi akionete thiku ingi mugite mutongoria wa bũrũri kana munini wa mutongoria wa bũrũri ndagirwo korwo ayoka thini wa county ino muthenya wa kiumia akire kuria mwena wa Kahawendani akiuma Kahawendani makigerera mwena uria wa Githurai 45 na tukoretwo tukiarĩrĩria maundu megie governor wa county ya Kiambu na tukiarĩrĩria horo wegie kindu gitagwo supplementary budget ni ahitukirio kia hinya na ahitukirio ona thutha wa mundu ta Mutura gukorwo akiregana nayo he kiugiririo giki kiri kuo thini wa county ya Kiambu gwa kahinda gaka kiumanite naki kana maruru maya makiri na Wanjiko ni mariko wa mbere mo ngwiraga ndi muthuri Muikuyu na he maundu mangi nyendaga tumenye nema ungiuka gwakwa ni ukore ni tukuitanitie na mutumia wakwa we ukore tuitani na mutumia wakwa negwa no wingira ndukunjirite ni uraingira uge wagera hugu bara weciria wingire gwakwa negwa ingiko tuitani na mutumia wakwa bare yo ndimeninagira hau mugaje kwaraniria tukaje kwaraniria na ni undu wa gitio gia ingigutha mutumia wakwa ruhi ureitare ndagutha no kono guthio guo ngoro ati no nguthe mutumia wakwa wiho kana ndimuguthukire kana ndimuitiririe mai wiho negwa nie ti mutumia wakwa ndagira gitio nema niwe ndironia ndikuhete gitio koguo ndenda ukwira riria mundu ugwitwo Ruto aroka Githurai governor wa Kiambu akagerio kwaria ni andu a Githurai na andu a Kiambu mundu ugwitwo president deputy president Ruto hau ino ni message Ruto araheo ni andu a Kiambu
we tutirakuhe gitio toko turakuhe gitio mundu tutingiamugiriria neguo ndirenda gweka example mundu gwetwo James Orengo na mundu gwetwo Anyang'io maikara siasa-inĩ cia Jaruo na gutiro ndo mareka manjia kunogia andu aya Raila atumirwo delegation ni andu a Jaruo erwo andu aya matituteithagia na githurano gikiroka gia 2017 andu aya tutiramenda niguo Raila akiuga andu aya ri ni njui mutiramena no makoma tekete maendeleo murikane andu aya nio mandeithagia muno kwoguo riria Raila athire Githumo athire mucemanio omwe tu akiuga ndangera kuigua mundu rathakia Orengo na ndangera kuigua mundu rathakia Anyang'io Orengo githurwo senator ndarutire post on emwe Anyang'io githurwo governor gutire undu ekire tondu andu acio ni mahete mutongoria wa gitio riria Kiambu Waititu aroigiririo Ruto eha he message Ruto araheo na niki kiratuma andu mende kwe Ruto message mamuni tutiragutia tondu Ruto ena mahitia ekite na mahitia maya ndie no ngimuonia Waititu ndari hindi angirwo aiyete mbeca bira Ruto gwake na makonia ciana ciake irekirwo milioni 100 bururi araika maundu ria kwenda thiini wa assembly ta supplementary bill yo raia iroiga tutikumienda igathie kai tukire mbuge yake agurite ma MCA mothe agacoka ekite maundu mau mothe Deputy President no aroka na mundu gwitwo Waititu gututheca na kuonora ironda iria Waititu atwikirite na kuga niwe mundu uria ati point man wake Kiambu mundu to ni guthara arathara wandu wa Kiambu na ungithara wandu wa Kiambu andu acio ni magakuonia onawe ni maraguthara na nikio kiugiririo kiu giokire eyo ni sign ya mbere na ekiro gwetagwo chain reaction Ruto arega kwirora ekwanjia ku react oguo gutire kundu magathie na matiugiririo thini wa Kiambu tondu andu ti akenu ni Waititu nie mo njukae kwanyu ni nie thokagia kwanyu mucie muno aka kende me uthire ndungi nie de mundu moru muno nie ni thokagia gwitu mucie muno nie ndurahurithanagia andu agwakwa ni ndirabatunya mugunda na ndirameka ate nginya mugunda baba ndira kumatunya no we niwe murata wakwa muno wa giti kia mbere onawe riria uriuka gwakwa kunjerera kana mugutano-ini wa family andu mari kurora wewe aduyo nawe niguo koguo andu aria maramenera Waititu nio mekwanja kumenera Ruto na ndeigura Ruto na muno tondu ndio uramutara ni munogete ni governor ndio tunogetie turecia tukumuikata na wewe agakurugama nake handu wake ndia marike ndia muri atiri urenyitirira gataru-ini kararikira Ruto ndangenyitira Waititu-ini na Waititu gataru karahorokera mundu munyarare mundu uraiya mundu tari undu atangika niguo taru thaiciri nema ni turaenda bara ya MCA ara 10 acio ni aratakwa ni aratakwa ni mwira kwena ikaro nao ni kwenda utumoria kwa mashuguri kumana na uria tukoretwo tukiaria nao ri atire shuguri mari na tumahingicite atire kiru kimahingicite niguo ke ngukwiroro thini wa MCA maria 10 mathiete igoti-ini ni ta meri tu matigarite mau mangi mothe ni magurirwo ni Waititu atendwe mau mangi mothe ni maragurirwo na kuma mundu utangihenania mundu uhoro-ini kuratuika o mundu ragurirwo milioni 2 na nikio bara irathirire tomwe aririe mucemanio twari wa public participation ya budget ya 2019-2020 kuria gwitu karuri aigire differences iria cirariho ni turacicotire na akiuga na utuika inyuĩ ni mwaregire mwiraia he maundu mangi mandikitwo ni andu na magitwarwo kuu makuwa supplementary budget ni njega ndirenda gukwira ni ma compromise to ndaigure matigarite eri hao ni maguthirwo nda othe gutiri uraria na nigetha witikie to matira mai gwita nginya kama kafe na kuujari mai kuragira moka ugu station mari oro yuri kama toka kali nego shane nao theo thiro ke macaria matingera ukwareria tondu riu thaici tunua twi busy muno mundu aragia kanua gatari kindu gekirwo kindu kanua gatio ta kwaria kanua gacio kena kindu
ndero kwira aiko maundu ma mothe ni tuwe waitu areka uguo wothe nigetha athie na mbere na gutuia ri agurite bunge yothe ya county yothe no gutuia maratuia ri no gutuia maratuia na leader majority no gutuia maratuia na deputy speaker na speaker no kunyitanira manyitanira kuharia bururi uyu ri riu ogicoka unjire ati riu ningi ati murutaruto noke ati kunyitania na mundu gwitwo itu makinyitania niki katari kurira arorira katari guthira arathira agithira turendio mwaka uyu githira ri ruto thakira andu akaria Kiambu na tikoro akahurwo wande andu kumuigino wake andu kumugiriria makamuithu tirakwenda ndugicira na muici na tukuiya ati andu e iguru muno tugutie maheni mako nyoni arata kungure witagwo ate kana ngwire uri hiana nyoni arata jero cirana niguo ndwikoro we ati mo uceraga we ati arata aku atatu ni endia bangi na manyua ndawa cia kurebia no njire we mwega muno aca ona he kindu muko muhiana-ine na andu acio kogo urenda kumaanisha ma MCA maya 10 matigarite o ringi ta eri kuringana na hana mheshimiwa wa Kihara hana mheshimiwa wa Kino Samuel Wanjiku hana mheshimiwa wa Muguga Thithia hena mheshimiwa wa Ikino gwitwo Stano hena wa Ndumberi kuria kwenyu Ndenderu wekeneta Kinuthia Soro hena mheshimiwa wa Limuru East hena mheshimiwa wa Ndia Sigona gwicire ni gukorwo ngimetoro ringi ni gumenyeka ni meguka kana ni makoretwo makiendia Wanjiku no akiuga makiuga ati o marwirira Wanjiku riu ndirenda uthiumete othe niguo na nigetha tuone no urahenania ni nie kane ori umete othe magoka haha othe na ukareka njuke andu muri ciuria ndakwira as at last week kindu Wednesday matigarite eri turumona guo o mundu rita riake makirete ki gutiri uraria na he maundu maingi ngoka gutarura haha mothe tondu na intelligence yothe ni ngoka na ngakwira o mundu kuria anengereirwo kanyamu kogo urenda kuga thiko ciguka Wanjiku wa Kiambu ni ekwa mundu akumatete hatire ona tha ici atire ona ni kwanjia kwiyurio atiriri kana acio mathiete igoti-ini mena kihoto biu kia muingi kana mathiete uguo nigetha ma up stakes yao nigetha kanyamu kaime ni kuranjia kurisio icio na thainie na ndakwanire tu matigarite I hope wacio ni mekurugama na kihoto niguo macaria tondu igicaria cio ri ona matigo kiumburania cio angi rora ndungimenyania na no ndie kwira niguthuthuria anige ndigo ikwira tutigo ikara kando na tukiarĩrĩria tukimenyania atia ni thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka ni thande cia uteti nduzika na Gikuyu TV turakiuga atirĩrĩ no mwaka ukorwo ukiri na kindu muhuko tukiuga kindu turakiuga mbeca fari kiumia giki no mwaka tukorwo tukihana 10,000 na thutha-inĩ no mwaka ukorwo ukiri muhotani wa ciringi nuthu milioni ni nduzika na Gikuyu TV na muthenya wa umuthi rucini rwa umuthi turakiuria atirĩrĩ guku bururi-ini tugaga mukenya wa kawaida no guku bururi-ini tugaga mukenya wa kawaida no A Wanjiku B kagure tumakiuria giaku kugerera 4045 4 uthi kwa message wandike A kana B A ni Wanjiku nayo B ni kagure utume kuri 40454 urumirire mitaratara na wahota gukorwo ukiri muhotani wa ciringi nuthu milioni na kiumia giki ukorwo ukihotanira ciringi 10,000 mundu gwitwo mheshimiwa Mutura ndakira ndumini nyingi muno tugitumirwo andu ni makimaka kuigua ati ajumbe aria 10 ndaikoretwo thekiri nao aingi ao ni macokete mwena wa gukorwo matekurora Wanjiku uria muturire wao uragithie na mbere na ndiakona ingi makinjira no gukorwo gituma ugita ajumbe ucio niguo makiuge hihi ni marorete makona ni wega makorwo magicoka mwena uria matarenda gukorwo magithie hogo maundu megie igoti-ini meguthii uguo mathirite gutiri mundu acokire igoti-ini mathi igoti-ini ri
Waititu erirwo kana na executive yake marumirire process niguo riria mathire process yo public participation niguo ni guthie kuria raia uri irenda raia yo igire gutiri undu tocio irenda niguo na budget yo ndikahituke na magithie nginya media-ini na tugika press conference ndi umwe wa andu acio na ngatheti kiandika muthenya uyu ungi ati ikaria kia mbunge mararigire supplementary budget muthenya uyu ungi yari kwariririo bunge muthenya wa Wednesday ikihituki niguo kugo iyo irakwira nginya acio gutire mundu arie kiuria toro raia ikone yakire makoro ne amwe na wa raia ri mangiatengeri igoti-ini ringi maige uria turaigite ndaneka umaigire rahuthirie process uria turaigite au uguo huthire mitaratara yo no ningi process yo ahuthirwo riu turore outcome ya raia iroigire atiriri tutikwara nyamu no tondu kio yagire gutwarwo public participation riu raia iroigire ndikwira mangiatengeri igoti-ini maige raia iraregire na riu ningi waitu raia ndekuitukira muno gutire waririe gitumikire gatumire makire ni tondu o mundu ena kanyamu muko tiga acio ere ndirakwira na uma no uriumbuka na muria nguru na muro tuire aria acia tu no cikaibuka Thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka ndĩrakiona mathaa maitũ nĩ merekera gũkorwo magĩtiriha harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ nĩma gũkũ nĩ kwa Gikuyu TV mũrũri wa mũgĩkũyũ nĩ thandĩ cia ũteti mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Erick Mutura rora kamera ĩrĩa warie na Wanjikũ wa Kenya ndũngĩaka kaũndũ ũgĩkorwo kĩmera ni karukara ingĩra kwĩra mũroreri witũ wa mbere nĩ kũmwĩra bũrũri ũyũ nĩ witũ he ũndũ twahenirio tukionio andũ arĩa me mbeca na andũ arĩa me maũndũ manene mũno tukiona tarĩo ene bũrũri ũyũ mau nĩ maheni bũrũri ũyũ nĩ witũ na thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo democracy ũkoragwo na kura ĩmwe mũndũ ũmwe akoragwo na kura ĩmwe bũrũri ũyũ nĩ witũ na bũrũri ũyũ twaheirwo nĩ Ngai na thĩ ĩno twareheirwo nĩ Ngai ithuothe tũiganaine ithuothe reke mũndũ atige kuona atĩ nabata gũkĩra koguo ũndũ ũrĩa wĩ haha bũrũri ũyũ twarega gũthondeka gũtirĩ mũndũ ũrĩ tũthondekera na ũtige kũrora atongoria mathondekera bũrũri ũyũ nĩ ithuĩ tũgwĩthondekera na nĩkĩo ndĩroiga rĩrĩa twakinyĩrwo biũ tuone atongoria matiratũteithia kana tuone matirarora maũndũ ũrĩa tũngĩenda marore maũndũ mau ũguo hĩndĩ ĩyo raia ĩkeyũkĩrĩria na nĩguo mũgambo witũ ũkaiguĩka ndio ndo ngĩongera makĩria mogo bye bye ngeithia andũ erĩ kana atatũ wa mbere nĩ ngwenda kũgeithia nĩ mwana nĩ ũhinyĩrĩkĩte nĩ maũndũ ũrĩa magĩthiĩ na mbere mũno maũndũ moru nĩguo rĩu ingĩenda kũgeithia mũno bamĩrĩ yakwa nĩguo mũtumia wakwa Jerry na twana twakwa Ben na Ma njoke geithia mũciari wakwa baba tondũ nĩwe wĩ muoyo kũrĩa aikara Eldoret njoke geithie aikari a Kiamba othe na andũ a Kiambu County na finally Kenya yothe kuria guothe marĩ ona na me diaspora Ngai amũrathime inyuothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka tumwana Mheshimiwa Erick Mutura kuma kũrĩa mwena wa Kiamba thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu tukiuma nake rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gikuyu Gwathereruka ndũzika na Gikuyu TV twagĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ no mwaka ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani no mwaka wĩikare na mbeca thĩinĩ wa mũhuko waku na nĩkĩo twagĩtigĩra atĩrĩrĩ nĩguo ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani no watũma anja yaku ya kĩũria kĩrĩa ngũkorwo ngĩkũria kũrĩ 40454 kĩũria kĩa ũmũthĩ nĩ tugaga gũkũ bũrũri-inĩ mũkenya wa kawaida no tugaga gũkũ bũrũri-inĩ mũkenya wa kawaida no A Wanjikũ B Kagũre cokia kĩũria gĩaku kana anja yaku kuri 40454 na weka ũguo nĩma nĩ ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani na ũbuatĩrĩre mũtaratara nginagia ũkorwo ũgĩkinya harĩa mũthia-inĩ na nĩ ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani wa ciringi 10,000 oro ũndũ ũmwe na kĩmanjĩka kĩa nuthu mirioni tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ici kana maũndũ maya megie ndũzika na Gikuyu TV nĩ tũrĩa nĩ Muiruri Johnmo tukiuma na Mheshimiwa Erick Mutura harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ ũrokĩgĩa na mahinda mega ũrokĩgĩa na weekend njega nake mwene nyaga arogĩthiĩ na mbere na kũgitĩra ũrokĩgĩa na mahinda mega bye bye thank you Mheshimiwa